Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ndahoya kuhithwo niwe tondu nirikwarahura ngui kundu gutiganite. Ndahoya kureithio niwe na kugitirwo niwe tondu andu nimegwita gukuna nimekwimenya na ngimenyerare na ngimethure. No ningugutia we Ngai wa iguru tondu aria thurite na aria wamurite nimekwiyenda muno, nimegwita gukwo muno, na Ngai wakwa mwathani wakwa ni ukumaruta riri-ini uria mari umatware riri-ini uria ungi. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha to rwĩmbo kukukuku mbugwĩro ciage to mahoya kakakaka njoka nĩ njuku tũhe mbugwĩro tũhe ũtaũku wa maũndũ tũhe ũũgĩ na ũmenyo he ũũgĩ na ũmenyo wa kiugo gĩkĩ na ũhe ũtaũku. Nĩwe ndatua security yakwa ũtungata-inĩ ũyũ, niwe ndatua ũhoti wakwa. Ngai andũ arĩa tũkwambanĩrĩria nao nimegũthingithio, no aingĩ ao nimekũhĩtũka kĩgeranio. Nimegũthigithwo meciria na ngoro na mwĩrĩ, no aingĩ ao nimekũhĩtũka kĩgeranio. Tũteithie tũtikagwe kĩgeranio gĩaku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Uthamaki ni uria turi thiini waguo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngakena ni kumenya ni ihinda ringi Ngai atuhe na ni ihinda ringi Ngai agwitikiria na njitikiria. Ni ihinda ria kwinyihiria Ngai muno na gutaũkwo ni uge wa Ngai na guthoma kiugo kia Ngai tugithie na mbere ni tondu wa ũhotani wa Ngai witũ. Ũguo o harĩ ũrĩ ũigue ũiganĩire na uigue wina thayu na wina gĩkeno kĩa Ngai, na ũmenye nĩ gũthurwo thurĩtwo, na ũmenye nĩ gwĩtĩkĩrĩka wĩtĩkĩrĩkĩte. Tũkĩambĩrĩria ibuku rĩa Ezekieli, ingĩhoya make sure nĩ wandĩka date ya ũmũthĩ, na make sure nĩ wandĩka mathaa marĩa twambĩrĩria, mathaa 4:30, nĩgetha ũndũ ũyũ ndũkariganĩre na ndũgakume meciria-inĩ. Nĩngwenda tũcenjie mwandĩkĩre nĩ tondũ wa kũiga noti ciaku wega, ndũkandĩke ũguo for the sake wandĩke. Andĩka ũndũ mwega ũngĩthomeka no ndũngĩtaũkĩka, na wandĩke ũndũ mwega ũndũ ũngĩigĩka nĩ tondũ wa rũciũ. Wĩna tũcũcũ twaku, tũguka twaku, wĩna andũ aku magwetagĩrĩra na noti nĩ icokagĩrwo, na mũndũ agagĩkorwo nĩ aracicokera na akanyita. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kuga ndũranyita ũndũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa kuga ndũrĩ na memory. Oya ibuku na iratathi wandĩke, wĩririkanagie maũndũ marĩa wandĩkĩte. Gũtirĩ thukuru ĩingĩragwo ĩtarĩ karamu na rura na ibuku na maũndũ marĩa mangĩ magĩkuagwo. Ũguo ndũkaire gĩthomo gĩkĩ na ndũkae gũkĩhũthia kana gũkĩnyarara, na Ngai witũ nĩ agũteithie na Ngai witũ nĩ akũhotanĩre.
Twakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa gũthoma reference, tondũ Ezekiel nĩyo ĩna reference iria nyingĩ mũno iria hihi tũtekũhota gũthoma ciothe. Nĩ wega ũkandĩka na ũkamenya ĩyo nĩ reference wandĩka, nĩ tondũ wa rũciũ. Kaingĩ na kaingĩ andũ mangĩandĩka reference nĩ marigagwo ũhoro ũcio woimanĩte nakũ, no nĩ wega ũkandĩka nĩ reference, na nĩgetha ũgataũkwo ũgĩcokera maũndũ macio. Aingĩ anyu no maremwo nĩ kwandĩka tondũ andũ aingĩ makĩrĩ mawĩra-inĩ, no njĩra nĩ nyingĩ mũno iria ũngĩhũthĩra, na njĩra nĩ nyingĩ mũno iria ũngĩgerera. Nĩ njũĩ nĩ ũkwĩbanga, na gũtirĩ mũndũ ũgũkũbanga, nĩwe ũkwĩbanga. Gĩthomo nĩ mũndũ wĩbangagĩra rĩrĩa kũingĩra kĩrathi, na nowe wĩrĩhagĩra school fees. Ũguo wenda kĩũrĩre thĩ-rĩ, gĩkorĩra wĩrĩhĩire school fees, tiga ĩrĩa ũrĩhagĩrwo nĩ mũciari. Ngakĩmwo Usher in thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel, na ngathaitha Ngai mũno wa igũrũ atũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha twambanĩrĩrie hamwe na inyuĩ, tũtwarane hamwe na inyuĩ, na tũhoere rũgendo rũrũ naruo, tuone harĩa rũgũtũkinyia. No rĩtwa nĩ tũmenyerete gũthiĩ, nĩ tũmenyerete gũthiĩ magũrũ, nĩ tũmenyerete kũhurũka, nĩ tũmenyerete tũmaũndũ tũrĩa tũmenyerete. Nĩ njũĩ nĩ tũgũcoacoa, nĩ tũkũhiũha. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ezekiel arĩ mũnabii wa Ngai, no nĩ ahĩtũkĩtio gĩkĩro-inĩ gĩa gũkorwo arĩ mũthĩnjĩri Ngai, na anabii matakĩrĩte gĩkĩro gĩa ũthĩnjĩri ti aingĩ marutaga magongona. Nĩ kũrĩ mĩario ya magongona, nĩ kũrĩ mĩario ya ũnabii. Nĩ tũgũtaũkwo nĩ mwario wa mũnabii, na nĩ tũgũtaũkwo nĩ mwario wa mũnabii mũrabii. Nĩ tũgũtaũkwo nĩ mwario wa mũnabii mũthĩnjĩri Ngai, nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ, kĩgongona-inĩ kĩrĩa wanakorwo ũkĩrĩithio nĩ mũtumia-rĩ, wanakorwo ũkĩrĩithio nĩ mũthuri-rĩ, nĩ mũnabii mũthemba ũrĩkũ? Ũhoro wa Ngai gũtirĩ mũndũ ũtangĩthomithia, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtawendete, na gũtirĩ mũndũ ũtarutaga ũira waguo. Gũtirĩ mũndũ ũtarutaga ũira na akoiga Jesũ nĩ Mwathani, na ũgakĩraha mawĩko marĩa Ngai witũ agwĩkĩire. Ũguo Ngai witũ agũteithie, nĩgetha tũtaũkwo nĩ ũhoro wa mũnabii mũrabii na mũnabii mũthĩnjĩri Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũteithia. Nĩ magongona marĩkũ metĩkĩrĩkaga maitho-inĩ ma Ngai? Magongona marĩa metĩkĩrĩkaga maitho-inĩ ma Ngai ti mathĩnjĩri Ngai othe, tondũ nĩ kũrĩ a mbara na nĩ kũrĩ athĩnjĩri Ngai a gũtiganĩria. Tandĩka hau na capital letter, mũthĩnjĩri Ngai wa gũtiganĩria. Na mũthĩnjĩri Ngai wa gũtiganĩria aninithagia bamĩrĩ na akaninithia bũrũri. Na wa mbere ingĩkũhe ũhoro wake nĩ mũndũ ũgwĩtwo Eli. Eli arĩ mũthĩnjĩri Ngai mwega mũno, no agĩkinya handũ akĩmenyera ũthĩnjĩri na akĩambĩrĩria gũtiganĩria. Agĩtiganĩria nginya mũciĩ wake, ciana ciake cikĩoera kĩgongona, ikarĩaga maruta marĩa mararutwo nĩ atumia, na magekaga maũndũ moru mũno ma gũkoma na atumia arĩa moka kuona mũthĩnjĩri Ngai, na nĩ ihĩĩ cia mũthĩnjĩri Ngai. Ũguo nĩ gũtiganĩria atiganĩirie, tondũ ciana icio rĩrĩa ciarĩ nyinyi-rĩ, nĩ athĩnjagĩra Ngai na magongona make magetĩkĩrĩka. No ririkane mũndũ ũgwĩtwo Samueli agereire moko-inĩ maũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana na Ngai witũ arotũhotanĩra, nĩgetha tũigue na tũnyite na tũtaũkwo na tũmenye, nĩgetha tũmenye ũthĩnjĩri ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Daudi arĩ mũthamaki
no nĩ arĩ na mbeũ ya ũthĩnjĩri. Na ũthĩnjĩri wa mũndũ ũgwĩtwo Daudi, ũririkane aitĩrĩirio maguta nĩ Samueli, na Samueli agĩrirwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tũraria rĩu ũhoro wa ũthĩnjĩri. Samueli agĩrirwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na Samueli oimire maru-inĩ. Ũguo Samueli nĩ mahoya. Bwana asifiwe sana. Samueli nĩ kũhoywo ahoirwo. Andũ aingĩ manoiga nĩ mekwĩgerekania na Hana, andũ aingĩ nĩ manoiga nĩ mekwĩgerekania na Sara, na andũ aingĩ nĩ manoiga nĩ mekwĩgerekania na famĩlĩ ya Manoa. No tarora ũthĩnjĩri wa Samson warigĩrĩirie njohi-inĩ tondũ woimĩte njohi-inĩ. Mwathani arogocwo. Agũithirio nĩkĩ? Nĩ ndibei na mũndũ ũgwĩtwo Delaila. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ itũra rĩu kwagĩte mũndũ ũngĩ ũngĩgacĩra wĩra-inĩ wa Ngai, ũngĩciarĩra Jehova njamba, na tondũ arĩ uma rĩ ũrũme. Mũndũ ũgwĩtwo Samson akĩonekana. Ngũmũruta maũndũ me thĩiniĩ mũno na maũndũ maritũ mũno, na ndũkae kũhĩngĩka tondũ wĩ mũgima rĩu, ndũrĩ mwana. Nĩ ũtigĩte gũtuĩka mwana, na nĩ ũtigĩte gũtuĩka mũrutwo. Rĩu hihi nĩ gũtuĩkĩte mũtũmwo, rĩu nĩwe ũĩ. Mwathani arogocwo. Tarora kĩgongona kĩrĩa kĩagũithirie Samson. Githĩ ti ndibei? Arutĩtwo kũ? Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũririkana. Ndiũĩ kana nginyanagia na hau nĩ wambĩrĩria kuona ũthĩnjĩri na ũndũ ũngĩ, na ndũkaingĩrie itherũ rĩa kuga ĩ nĩ wakunya mahiga. Hati gũkunya mahiga nĩ kũigua waigua, nĩ kũnyita wanyita, na nĩ wambĩrĩria kuona ũthĩnjĩri na njĩra ĩngĩ ya wariĩ. Na nĩ kũrĩ maũndũ ndanathomithania iterutanĩirie kana ndĩrutanĩirie, na matũraga na ciũria ona ũmũthĩ. No nĩ ngocaga Ngai tondũ warora nĩ wagaga kuona, wathikĩrĩria nĩ wagaga kũigua. Mwathani arogocwo mũno. Ngĩenda kuga atĩrĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ wanyita kaũndũ kanini mũno ga ũthĩnjĩri. Ndiũĩ kana nĩ wanyita ũhoro wa andũ a Ngai acio ndagweta. Ndagweta ũ na ũ? Ndakwĩra Samueli oimĩte kũ? Oimĩte mahoya-inĩ. Ndakwĩra mũndũ ũgwĩtwo Samson arutĩtwo kĩrabu, no agũithirio nĩkĩ? Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndakwĩra Eli arĩ mũthĩnjĩri Ngai, na arĩ ndungata ya Ngai njega mũno, no nĩ athĩnjĩri Ngai arĩa agũtiganĩria. Nĩ atiganĩirie, nĩ arekereirie wĩra wa Ngai, na tondũ arekereirie wĩra wa Ngai, aũrekereirie kũrĩ famĩlĩ yake. Na Ngai nĩ etagĩrĩra ũthĩnjĩri wambĩrĩrie mũciĩ kwa Eli, no nduonekanire tondũ ihĩĩ ciake ciagimarire o ta andũ arĩa angĩ, na ũkĩmenya marĩ atungu nĩ tondũ wa kũrĩa nyama cia kĩgongona. Ũrugarĩ wa mwĩrĩ warĩ mũingĩ nĩ tondũ wa kũrĩa nyama cia kĩgongona. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩnguongerera mũthĩnjĩri Ngai ũngĩ hau wetagwo Sekaria, tondũ nĩwe no Sekaria nĩwe wathĩnjĩire Ngai kĩgongona-inĩ kĩa ngwatanĩro ya Abia, na no tũgũkĩona, na nĩkĩo kĩarĩ kĩa mũico ũrathi wa Johana ũkĩonekana. Mũndũ gwĩtwo Sekaria nĩ Sekaria nĩwe ngwethaga. Mũndũ gwĩtwo Sekaria nĩwe wathĩnjire ithĩnja rĩa mũico kĩgongona-inĩ, tondũ wathani nĩ warorete kwehera. Mũndũ gwĩtwo Sekaria ithe wa Johana nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno angĩekĩirwo kĩgongona-inĩ kĩu nĩ mũraika wa Ngai, no tondũ arĩ mũthuri mwĩhokeku, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, ũguo ndakuire na ndaninirwo, no nĩ aherithirio. Ũguo rĩ, ũthĩnjĩri wake warĩ wa ngarari. Bwana asifiwe sana.
no Ngai akiona uyu ndikumuraga tondu ti mahitia maingĩ namo, kĩrĩa arĩ na kĩingĩ nĩ ngarari, ndikumuthengia no nĩ ngwĩkĩra rũri ndakae kwaria, tondu ona athiĩ kĩng'ang'a-inĩ ahota gũkararia no ige Johana ti mũriũ. Bwana asifiwe sana, ndikaniranyita, ahota gũkararia na arie maũndũ matekwagĩrĩire kwaria. Nĩonaga nĩ kũrĩ athĩnjĩri Ngai matoinagĩra kanua ithĩgĩ, nĩ a Zekaria, nĩ ete na nĩ a Zekaria, na nĩ mageragĩra ruo-inĩ nĩ tondũ wa rũrĩmĩ. Bwana asifiwe sana, nĩ mageragĩra ruo-inĩ nĩ tondũ wa rũrĩmĩ rwao, na no makĩgeragĩra mathĩna-inĩ maingĩ. Ngai akiona Zekaria ahano athĩnjĩri Ngai arĩa marĩ kuo mahinda maya, akĩmũhinga kanua. Tondu niki gĩatũmire Zekaria hingwo kanua, ndagathatie kĩoneki kĩrĩa kĩarĩtio nĩ anabii aya a Ezekieli, a Isaia na mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Bwana asifiwe sana, akĩhingwo kanua tondu ngĩaria ũndũ nĩ ũthataga. Ciugo nĩ kũrĩ ciugo iriũkagia na kũrĩ ciugo ciũragaga. Ũguo kĩoneki kĩa Johana nĩ kĩngĩakuire tondu ithe arĩ wa kanua. Mwathani Ngai witũ arogocwo, arĩ mũthĩnjĩri Ngai wa kanua. Rĩu nĩ ũkũmenya harĩa ũgwĩtwara na harĩa ũkwĩiga, na nĩgetha ũmenye na ũtaũkwo na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na tarora thĩna ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Zekaria areheire mũriũ. Onerwo nĩ ekũgĩa mwana rĩ, Elizabeth nĩ ekũgĩa mwana rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩoigire we, kiugaga oigire we nĩ mũkũrũ. Ũguo akĩambĩrĩria ngarari kĩgongona-inĩ, nake Johana agĩkarario nĩ ũthamaki. Ũguo ndahunjĩirie kingdom. Bwana asifiwe sana, ahunjĩirie kĩrĩndĩ gĩa kawaida, ahunjĩirie akaridei na farisei na thigari. Icio nĩcio ciathikagĩrĩria Johana mũno, na nĩ atũraga mũtitũ. Ũguo ndatũranagia na andũ, tondu thĩnjĩri wake wa kuma kĩgongona-inĩ no thĩnjĩri wake wa gũkorwo ũheanĩtwo kuma igũrũ kwĩ Ngai, wokaga mbere ya Jesu Kristo nĩgetha ũtherie njĩra. No ithe akĩhĩtithia mũriũ, akĩhĩtithia Johana no tondu wa ngarari, tondu na nĩtahagĩire na mbara, nĩtahagĩire na commotion gatagatĩ-inĩ ga Zekaria na mũraika wa Ngai ũrĩa wĩtagwo Jibiraeli. Ona ũmũthĩ no gwĩtagwo wĩtagwo Jibiraeli, tondu nginya mũkũmĩrĩ akĩmwĩra niĩ nĩ niĩ Jibiraeli ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ngai. Hau nĩho Zekaria akirĩire na akĩhingwo kanua. Kwaya gũkorwo ũthĩnjĩri wa Johana nĩ ũngĩathiangire, tondu ithe nĩ angĩakorirwo akĩmũhoera, no ciugo itiumũkanaga. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũguo ũnabii nĩ ũrĩ marũngo, ũthĩnjĩri Ngai nĩ ũrĩ marũngo, na nĩ kũrĩ arĩa maiguagwo narua mũno nĩ Ngai na mathikagĩrĩrio narua mũno nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ o mũndũ arĩ o kategori-inĩ yake. Nĩ kũrĩ meĩtaga Daniel generation, no ndũngĩkinyanĩria gĩthimi gĩa kwĩĩta Daniel generation. Nĩ nyonaga marĩtwa mamwe ngaigua tha na ngaigua ruo, ngona nĩ kwaga kũmenya. Nĩ ndamwĩrire o hĩndĩ ngĩmwĩra niĩ ndiĩkagĩra mbica ciakwa posta-inĩ, either kana nĩ crusade kana nĩ kanitha-inĩ, atĩ ũkĩingĩra ũratongwo nĩ mbica yakwa harĩa mũrango-inĩ njikarĩte ũguo. Tondu ũthĩnjĩri ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo nĩ wa kũreka Ngai atũre kĩgongona-inĩ arĩ we, atũre kĩgongona-inĩ arĩ we. Ndiĩkagĩra posta nginya ona kĩbaũ-inĩ gĩa kanitha thĩinĩ ka maũndũ marĩa andũ mekaga ti maingĩ njĩkaga na ndigwĩka. Ũndũ wa mbere, gwĩkĩra posta kanitha-inĩ yakwa cia thimũ tigana nacio, atĩ tondũ na crusade handũ kana kanitha-inĩ ũgakoraga mbica ciakwa kũu ciothe, no ũkĩmĩkore wabici. Kanitha-inĩ thĩinĩ, kĩgongona-inĩ thĩinĩ, kũu gũtirĩ. Mwathani arogocwo. Ũcio naguo nĩ ũthĩnjĩri ũngĩ wa kwenda kumĩria mũtwe ihinda rĩtarĩ ikinyu, na nĩ ũthĩnjĩri mũritũ mũno tondu ũritũhagĩria eneguo.
rugendo tondu ithenya-ini njiri na lebo ya wĩtĩkio. No twaria maũndũ macio mothe nĩ ũgũtaũkwo na he handũ harĩa hegũkinya tũgĩkinya Ezekiel 9:10 nĩ ũgũtakorwo taũkĩtwo mũno mũno na nĩ ũkũnyita maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, nĩ kũrĩ ũthĩnjĩri wonekaga na njĩra ya mathĩna, na njĩra ya andũ gũkuithia andũ arĩa maramarera, na njĩra ya andũ kũninĩrwo andũ ao. Ũgetwo mwĩto wĩruo mũno, na nĩ tũgũkinya hau tũmenye atĩ nĩkĩ gĩtũmaga, tondũ nĩkĩ gĩtũmaga maũndũ macio monekane. Ngai witũ onaga kĩambĩrĩria anyitĩte kĩrĩkĩro, na ndamakaga rũgendo rũu rũgũkorwo rũhana atĩa, ona rwakorwo rwĩ ruo, ona rwakorwo rwĩ thĩna, ona rwakorwo rwĩ maithori. Ngai witũ ndamakagio nĩ rũgendo rũu. Ngai akenagio nĩ ihinda rĩa gacĩra na rĩa kinya rĩa gũkorwo ũkĩingĩra wĩra-inĩ. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno. Ũguo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, tũraingĩra mũndũ wĩna mĩro ĩrĩ ya kũrema ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na ũyũ nĩwe ũmwe wa arĩa manacererwo nĩ akerubi gũkũ thĩ na akamatha na magathĩka. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ũhoro mũritũ, na nĩ ũhoro wĩ hinya mũno, na nĩ ũhoro wĩna ũhonokio wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩrĩthomagwo ibuku rĩrĩ ũkaigua ta ũtarĩ mũhonoku, ona ũkeĩkithia itoya rĩa toba. Rĩgĩthomwo tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai, na tũhetwo ũtaũku na ũmenyo. Tondũ ũtaũku rĩngĩ kiugo nĩ kĩhĩtũkaga ũkaga gũtaũkwo ũkaga kũnyita. Nĩ ndĩrathaitha Ngai etĩkĩre gũkorwo ũgĩtaũkwo na ũkĩnyita, nĩgetha hinya wa Ngai wonekane na ũtũrania wa Ngai wonekane. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ aromũtoranĩria, na igũrũ rĩkorwo rĩrĩ hamwe na ithuĩ, na ũrĩa tũreka gũkũ thĩ kĩgongona-inĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 akorwo nĩguo rekwo igũrũ. Ũthamaki ũcio tũwĩtagia nĩkĩ? Ũthamaki ũcio tũwĩtagia nĩkĩ? Atĩ ũrĩa ũrekwo gũkũ thĩ wĩkwo igũrũ. Nĩ tũkũmenya gatagatĩ-inĩ ka ibuku-inĩ rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ twĩna hinya na wathani, ithuĩ twĩ muoyo kũrũgamia igũrũ rĩerũ na gwatha araika Ngai. No tũremagwo nĩ kũmatha nĩkĩ? Nĩ tondũ wa roho wa guoya, na nĩ tondũ wa roho wa gwĩtukania, na ithuĩ tũkoragwo na gĩko nginya matũ thĩinĩ. Tũkoragwo na gĩko nginya maitho-inĩ maitũ, nginya maniũrũ-inĩ maitũ manungĩte o waganu na mehia. Ũguo nĩ tũremagwo nĩ gwatha igũrũ rĩerũ, na nĩ tũremagwo nĩ gwatha araika Ngai nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. No twĩre bo igũrũ mũno, tondũ no gũgĩthoma tũragĩthoma, na no gũthikĩrĩria tũragĩthikĩrĩria, na nĩ kũrĩ maũndũ marĩa Ngai witũ abangĩte gũtwĩkĩra na egũtwĩka nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ngwĩciria nĩ twanyitanĩra. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi, tũtongorie kiugo-inĩ gĩkĩ gĩaku. No nyende andũ aya mataũkwo nĩwe, no nyende andũ aya makũmenye, no nyende tũgĩe na ũũgĩ wa kiugo gĩaku, na ndũkareke tũrũgĩrĩre kairia kai kana gakururo gati. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia nĩ twacokia ngatho. Amen. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 1, na mũgatiga kwaria mũno, hagakorwo na hĩndĩ ya gũthikĩrĩria, tondũ ũngĩaria mũno ndũra concentrate tondũ nĩ kwandĩka ũrandĩka. Na ndamwĩrĩte ũndũ ũcio hĩndĩ ĩngĩ, tigai kwaria mũno, ona ameni no njiganu, ndũkarie mũno, tondũ ũgũkorwo ũgĩthikĩrĩria kana ũkĩandĩka. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũmenyerere mũno andĩki a marũa.
nyũmba ĩngĩaga watho rĩ nĩ ũgwati. Wandĩka mũno nĩ kuga harĩ maũndũ tarathikĩrĩria, na no nginya tũnyite mũro ũmwe nĩgetha tũhote kumĩria mbere. Ndoiga tũkũnyita mũro ũyũ ũmwe tumĩrie mbere. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 1, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, mwaka wa 30 o mweri wa 4 mũthenya wa 5 nĩ tũrathikĩrĩria wa mweri ũcio, rĩrĩa ndarĩ o kũu gũkuhĩ na rũĩ rwa Kebari, twĩ hamwe na andũ arĩa matahĩtwo rĩ. Andũ arĩa matahĩtwo tũramonete kũ? Thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Jeremia. Nũ warekereirie ũrathi wa andũ kũrathwo nĩ gũtahwo? Nĩkĩo ndĩrakwĩra maũndũ maya megũka manyitane mothe, na nĩ ũkũgĩa na ũũgĩ wĩ igũrũ mũno. Tathikĩrĩria ũigue. Igũrũ rĩkĩemũka na niĩ ngĩkĩona cioneki cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ngĩkĩona cioneki cia Ngai. Nĩ ngũcokera laini ĩyo ya mbere. Atĩrĩrĩ, mwaka wa 30 o mweri wa 4 mũthenya wa 5 wa mweri ũcio, rĩrĩa ndarĩ o kũu gũkuhĩ na rũĩ rwa Kebari, twĩ hamwe na andũ arĩa matahĩtwo rĩ, igũrũ rĩkĩemũka na niĩ ngĩkĩona cioneki cia Ngai. Ta kururĩra hau cioneki cia Ngai. Ũnjĩre cioneki ici ciamba cionerwo kũ? Mũndũ ũyũ wa Ngai rĩ, onera cioneki ici cia Ngai kũ? Gũkuhĩ na rũĩ rwa Kebari, na gatagatĩ-inĩ kana hamwe na andũ arĩa matahĩtwo. Bwana asifiwe sana. Arĩ o kũu rũĩ-inĩ, ngurumo-inĩ cia njũĩ rĩ, haha onyite kiugo gwa kiugo, ndanoiga igũrũ rĩkĩhingũka, igũrũ rĩkĩemũka, igũrũ rĩkĩemũka na niĩ ngĩkĩona cioneki cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ erebo-inĩ ĩrĩkũ ya kĩroho? Ezekieli. Mũndũ ũyũ ngoro yake ĩtariĩ atĩa, na ngwatanĩro yake na Ngai ĩhana atĩa? Nĩ tũgũkinya lebo ya mũthuri ũyũ gwĩtwo Ezekieli, mũnabii na no mũthĩnjĩri Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ igũrũ rĩkĩemũka akĩona cioneki cia Ngai. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na gĩkũyũ gĩake nĩ kĩritũ hanini, ona mwarĩrie wake no mũritũ hanini, no kũgerera roho-inĩ wa Ngai nĩ tũgũtaũkwo na nĩ tũkũmenya. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, mũthenya wa 5 wa mweri ũcio, naguo nĩguo warĩ wa mwaka wa 5. Nĩ hĩndĩ ndaihu mũno ĩrĩa mũthamaki Jehoiakini aninĩte nginya atahwo. Mũthamaki Jehoiakini atahĩirwo ha? Githĩ ndũkũririkana ũhoro wa Jeremia 21, 22, 23? Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ndĩramũrire tũgĩe na memory njega. Atahĩtwo rĩ, mũthamaki ũyũ nĩ hĩndĩ akorirwo atahwo, akanina mĩaka 5 tu, na igũrũ nĩ rĩemũka. Mũndũ ũyũ wa Ngai Ezekieli arĩ mũnabii ambĩrĩria kuonio maũndũ marĩ hinya na marĩ ũhoti, ambĩrĩria kuonio cioneki cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ambĩrĩria kuonio maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya, na maũndũ marĩa arĩ namo, na marĩa marĩ kuo. No tarora wone nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ
na nĩ mĩaka igana yathira kuma Jehoiakini atahwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mĩaka mĩingĩ mũno, tondũ mĩaka 5 kuma atahwo rĩ, umenye nĩ matigarĩtie mĩaka 65. Umenye thikũ nĩ itaragwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩ gĩkoragwo gĩtarĩirie wega. Mweri 5 mweri wa gatano mwaka wa gatano 555. Bwana asifiwe sana. Neno no ithi uguo ikorwo iri prophetic number. Akorwo nikio Ngai aharũrũkĩire mũndũ gwĩtwo Ezekieli akiemũra igũrũ rĩake. Mũndũ ũyũ wa Ngai akĩambĩrĩria kuona cioneki cia Ngai, na akĩambĩrĩria kuona cioneki cia Ngai arĩ karũĩ-inĩ karĩa ga Kebari. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tathikĩrĩria ũiguĩra-inĩ ya gatatũ. Muthenya oro ũcio rĩ, ndĩrenda tũkinye harĩ ndũmĩrĩri. Muthenya oro ũcio rĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Ezekieli, ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai, mũrũ wa Buzi, kũu bũrũri wa Akalidei, gũkuhĩ na rũĩ rũu rwa Kebari. Na guoko kwa Jehova gũgĩkĩgĩa hamwe nake. Guoko kwa Ngai wa igũrũ gũkĩgĩa hamwe na mũnabii Ezekieli. Na andũ matihũthĩire kũmuona tarĩ mũnabii. Ona ũkĩmwĩta nabii Ezekieli, ũiguaga rĩtwa rĩu tarĩ odd. Kana ũkoigua ta nĩguo no nĩ kũrĩ mũndũ ũtahana taito yake. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtahana rĩtwa rĩake. O hata ũngĩmwĩta nabii Ezekieli, no wone ona andũ kanitha makũrora kaya yahunjia me maũndũ. Ezekieli etokire mũnabii. Bwana asifiwe sana. Ona rĩtwa rĩu nĩ ithe ndũraigua ti tarĩ ramũingĩra. No umane atĩrĩrĩ, arĩ mũnabii wa Ngai. Na ngũririkanie, he hĩndĩ mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Elijah woigire atĩrĩrĩ na kanua gake, rĩu nĩ gũthira tũrathira, nĩ gũkua tũrakua, Ahabu na mũka matiratwenda, ona niĩ ndĩhithĩte haha, ona no niĩ ndigarĩte. Ezekieli arĩ ũmwe wa arĩa Ngai agwetire na kanua gake, nĩ kũrĩ nangĩ ndĩhithĩire matarĩ methahia. Bwana asifiwe sana. Arĩ kategori-inĩ ĩyo. Na nĩ tũkũmenya harĩa rĩtwa rĩake rĩacenjeirio nĩgetha ũkĩetwo mũrũ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie, na Ngai nĩ atũhotithie, na Ngai nĩ atũhe ũmenyo tũthome gĩthomo gĩgũtũteithia na gĩgatũma tuone Ngai, na gĩgatũma tũtũrie ngwatanĩro itũ na Jesu Kristo mũciĩ wa matu-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩciragĩria na ndingĩhĩtia arĩ ũmwe wa arĩa mataranagĩrio, wa arĩa meragwo nĩ kũrĩ nangĩ ndĩnao Elijah, tiga kũmaka, tondũ nake nĩ akinyĩrĩirwo nĩ kiburi. Na niĩ ndetwo nĩ Ngai mũno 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 mũno. Wendo wa Ngai na Elijah warĩ wendo mũnene mũno. Elijah ona ndiagĩkinyire matu-inĩ kwa Ngai magũrũ, nĩ harĩa gwĩ kũraihu, nĩ mairo nyingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Igũrũ rĩrĩa Ngai witũ aikaraga nĩ itheru na rĩ kũraihu mũno, na rĩtithiagwo na ndege. Ngai no akũgĩria gũtware ũguo, no ndũngĩkinya na ndege. Bwana asifiwe sana. Jose nĩ ũrerwo wandĩke hau thĩ na ndiramenya nĩ atĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 4. Na rĩrĩ, ngĩgĩcũthĩrĩria ngĩona rũhuho rwa kĩhuhũkanio rumĩte na mwena wa gathigathini.
na ruo rukirehe itu inene muno liyurite mwaki, naguo mwaki, Bwana asifiwe sana, naguo mwaki ucio ni kuririmbuka waririmbukaga na utheri ukoima thiini waguo utunihite ta uke wa ngoma, naguo utheri ucio umite mwaki-ini ucio ukarigiciria itu miena yothe. Uyu ni mwaki wa muthemba uriku? Kaingĩ na kaingĩ tukigua mwaki ri, ithuothe tutengeraga kusimu, tugeciria ni mwaki wa kusimu, tugeciria ni mwaki uri ugakirio mawaganu, uri ugakirio nyawaganu, uri ugakirio arogi na hoi mihianano na hori maraya. Mwaki uria magakirio nimo meciria maria tunyitaga na nimo meciria maria tukuaga. Bwana asifiwe sana. No ni ndĩrenda wone gũtarĩrio kũrĩa ũratarĩrio atĩ mwaki-inĩ ũcio nĩ kũrĩ na ũtheri ũroima guo, ũroima thĩinĩ wa mwaki-inĩ ũcio, na ũroima thĩinĩ waguo, na ũtheri ũcio ũroima thĩinĩ wa mwaki ũtunĩhĩte ta ũkĩ wa ngoma. Bwana asifiwe sana. Naguo ũtheri ũcio umĩte mwaki-inĩ ũrerwo ũkarigicĩria itu miena yothe. Na itu ri, tugiciria uhoro wa itu ri, twiciragia uhoro wa ciana cia Isiraeli gutongorio ni itu. Uguo itu ni riri wa Ngai. Na nindathomeire atungatĩri aria twari nao Saturday thiini wa ibuku ria Thama 26 uria Ngai erirwo ni Musa aikare thiini wa itu, tondu ni hari tofauti ya guikara thiini wa itu na gweterera. Na Musa akirwo ni Ngai atiriri, ndukoime haha. Ekirima iguru abata, kiugo kia Ngai kiugaga riri wa itu ukihumba kirima kiu, ukionekana kirima-ini kiu. Na riri wa itu wonekanire niki kirima-ini kiu? Tondu Musa ni akinyithia maguru ho kirima-ini kiu kia Ngai, tondu niguo gitagwo ni ibuku ria Thama kirima kia Ngai. Na kirima giki kia Ngai Musa akinyithia maguru ho, akirwo ni Ngai ndukoime haha, ndukoime hau, agikindiria. Na hindi iyo ririkana ni hindi iria Musa athite Haruni na Huri mathikagiririe masira ma ciana cia Isiraeli. Mwathani arogocwo. Tondu ambata kirima iguru riretirwo kirima iguru, ndangiatigire kigongona uguo, ndangiatigire andu uguo matari na mumarori. Agithura mundu ugwitwo Haruni na agithura mundu ugwitwo Huri, akimera inyue kwa ihinda riri ngumagara ri nikio nguthie nguthie na inyue ni inyue mugutuika atongoria a ciana cia Isiraeli ihinda riri itariho. Bwana asifiwe sana. Na ihinda riri nyambatite kirima-ini, na kiakinya kirima-ini itu riri likihumbira kirima kiu. Uguo itu riharurukaga kigongona-ini riria muthinjiri Ngai akinya kigongona-ini. Na nikio gitumaga wone ona kaingĩ na kaingĩ na tukiingira kanitha ukaiguaga undu uria uma kuo ni wacenjia. Ona tigane nie itendete roho wa mwiteo na mwiyungururio. Muthinjiri Ngai uria wihokeirwo kigongona no uria wihokeirwo manto ya kigongona egukinya kigongona-ini mubatie guikara thiini wothe na kuhumuka. Tondu akinya itu riria rihokeirwo kigongona kiu nirirekagiririo ni Ngai na rikarekererio na hinya muingi muno, na thiini wa itu riu rikoragwo na mugambo na kuigua. Bwana asifiwe sana. Tondu thiini wa itu-ini riu niho Ngai aingirire agitana Musa. Musa akiuga ni uyu haha. Bwana asifiwe sana. Ngai akiambiriria kumuhe mawatho. Ngai witu ni mwihokeku muno, na Ngai witu ni muigua tha muno. Uguo riri wa kigongona
urekagiririo hari muthinjiri Ngai ti asiangi ona angi matikinyaniritie ithimi cia gukorwo mari ma watchmen kigongona-ini kia Ngai na nio matwatakaga muno. Kiria giatumire Haruni na Huri bara ya sasa ya thu cia ciana cia Isiraeli metikirio guthie kunyitirira mundu mutheru wa Ngai moko kirima iguru tondu wira uria matigiirwo ni Musa ni mehokekire naguo. Uguo uthinjiri uria Musa agaire kuri Haruni na Huri niguo wametikiririe gwathika kwao kwinyihia kwao nikuo kwametikiririe na nikuo kwa mathurire. Bwana asifiwe sana. Makiambata kirima iguru kunyitirira Musa moko nake Musa bararie moko. No tutimenya niki giatumire mabatio. Na tutimenya niki giatumire manyitirira Musa moko. Ni tondu kwi hindi matigiirwo wira na magiathikira Musa. Kwi hindi matigiirwo wira wa kuruthiriria ciana cia Isiraeli na makimarora wega. Kwi hindi merirwo ni Musa tuithanagia icira wa andu aya na magituithania cira na kihoto. Uguo makiingira lebo-ini ya uthinjiri Ngai. Huri akiingira lebo-ini ya uthinjiri Ngai. Haruni ari muthinjiri Ngai. Na haha tondu wa gwathika kwa Haruni moko make maria maicuhitie ng'ombe na maria maicuhitie mihianano magitherio. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha na Ngai witu arotuhonokia muno. Bwana asifiwe sana. Uguo uthinjiri ni uri kihumo kiaguo na niguo ndariria andu ananyukia atiriri kiria kiratuma toge kurathimwo ni Ngai ni kwaga gukorwo ho na kwaga gukindiria na kwenda onene. Na nimugwitikania nani kiria kiraria kanitha wa Ngai na kiria kiranina andu a Ngai ni andu kwenda gwitua kiria matari. Mundu akenda gwitua kiria atari tondu ni irona uhoro uyu wa githiritari guorarira muno ukenda kumuthengia ngona hihi Wanjiru wa Njahitari uyu urarira muno ngenda kumuthengia kana ngenda go copy paste uria Wanjiru wa Njahi areka kana uria Robert Mathengi areka. Bwana asifiwe sana. Copy pasting neo nyingi kigongona-ini na copy pasting ndiharurukagia itu riria riri na Ngai thiini no ni kuonekaga ta kwina itu no gutire na itu. Na nikio gitumaga wone ona tari muthamaki akihituka tondu na maguta mo thamaki ukaigwa njuire ya mbururuko ukaigwa wa ni ngwendaga kuona. Ona muthinjiri Ngai akiingira kanitha ndakwira tigane nie ndihithaga nyenda kuingira andu me mahoya-ini. Bwana asifiwe sana. Ukiingira uguo andu magikuonaga ni uiguaga ni urenda kuona tondu niwe ukuite itu rina hinya wa Ngai na itu-ini riu Ngai aikaraga thiini wa itu riu tondu ni hari munabii uria hokeire kigongona ni hari muthinjiri Ngai uria wihokeirwo kigongona na asiangi muri andu a kunyitirira wira wa Ngai. No ge point one muthinjiri Ngai uria wihokeirwo ritwa Theophilus Church no gatwika undu kuri no gerumo no ukurumika na kirumi kia muthinjiri Ngai gitikaraga gitari ge confirm. Reke ngwire ono ngimukora gitanda-ini na thuria akurume no ukurumeka. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni aruagirira uthinjiri na ni aruagirira unabii. Unabii wagaga kuoneka niki tari uthinjiri tondu ndio niki gitumaga na nituguthengia meciria macio hau tondu kaingi na kaingi tuonaga anabii tari atumia. Ne haritu
Oh, yeah. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menyererai ũthĩnjĩri ũrĩa mũrĩ thĩinĩ waguo. Menyererai mĩkĩre yanyu ya maũndũ na mĩiguĩre yanyu ya maũndũ, nĩgetha ũmenye ũngĩorotwo ũguo nĩ mũthĩnjĩri Ngai, no ũtuĩke kĩrĩa Ngai witũ arenda. Ũngĩrumwo nĩ ũkũrumĩka, tondũ cira wa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mwĩte nĩ Ngai agacirithio nĩ Ngai. Nĩkĩ gĩtũmaga gũtuĩke ũguo? To tũgũkĩmenya. Githĩ to tũkũmenya? Bwana asifiwe sana. Haya, nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ngwenda kũgweta ũhoro wa itu. Itu rĩtirĩ heho, na itu rĩtirĩ mĩrimũ. Bwana asifiwe sana. Ndagweta heho nĩkĩ? Tondũ rĩonekaga rĩhana tarĩ kĩnundu. Itu rĩa Ngai kwĩ maũndũ matanyihĩire 7, na ndirĩ na notebook yakwa, no me mũtwe. Nĩ kũrĩ maũndũ matanyihĩire 7 rĩkaga rĩrĩa rĩaharũrũka kĩgongona-inĩ, na rĩrĩa rĩratongoria andũ a Isiraeli, na rĩrĩa rĩratongoria mũndũ wa Ngai. Nĩ ndanakwĩra atĩrĩrĩ, kũndũ kũingĩ kũrĩa ndanathiĩ kũhanda igongona, nĩ ndongoragio nĩ rũhuho rwĩho rũthiũrũrũkaga na njĩra nditũ mũno, no kũndũ kũmwe itatongoretio, na ngĩgĩa na nganja na nditũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngĩgĩa na nganja, na ngĩgeria gwĩtana gũkĩaga kũiguo. Rũhuho rũrũ twatũire tũrũrumaga, no noguo kĩrĩkanĩro kĩrwĩtĩte, ngoma ciaka. No ũngĩtaũkwo ũmenye atĩ ũguo nĩguo mũgendere wa Jehova, noguo nĩguo Jehova atongoragia andũ arĩa endete. Bwana asifiwe sana. Niĩ na ingĩruo na mbere yakwa ndĩna ngari, nyone nĩ rũhuho rwahana ta rwa werũ, rũhuho rwathirĩrĩka mũno na rwambata mũno. Ona ndĩna ngũbia, tondũ nĩ nyendete ngũbia mũno, nĩ njĩkĩraga ngũbia niĩ, na ndirĩ ngũbia itekĩraga, na ti cia kũnjokia atĩ wĩthĩ kana cia kũndua mwanake, ndĩrĩ o mũkũrũ, nĩ gĩkeno gĩakwa. Ndutaga ngũbia ĩyo ngamĩiga thĩ, ona ndĩ ngari-inĩ ngaria na Ngai wakwa, ngoiga ũyũ nĩguo mũgendere wa Jehova ũtariĩ. Ũyũ nĩguo mũgendere wa Ngai wakwa ũtariĩ, tondũ nĩ kiugo gĩake. Na ngahũthĩra ciugo hũthũ mũno. Ngai njarĩria angĩkorwo kũrĩ ũgwati mbere, ũhonokie. Ngai honokia angĩkorwo kũrĩ ũndũ ngũthugundĩirwo mũũru. He hĩndĩ ĩmwe ndarutire igongona rĩarĩ iritũ mũno itũũra rĩa Naikuru. Ndatũire thiũrũrũkaga kuo ũtukũ thaa 7, thikũ 7, nĩgetha kĩgongona kĩa Naikuru kĩhande, hĩndĩ kĩeharĩirie kũninwo nĩ ahunjia arĩa anene kũu. Ngĩikũrũka ngĩcoka na gũkũ, ndatongoririo nĩ itu harĩa St. Teresa rĩa rũhuho, gũkĩgĩa rũhuho rũtamenyekire na kũrĩa rũima. Ngĩrũgamia ngari harĩa mbere, ngĩra Ngai, angĩkorwo nĩ wamũkĩrĩte igongona rĩakwa, ndũkareke thire na ndũkae kũnina, tondũ ndaikĩirio roho wa kũninwo nĩ road accident. Arĩa moĩ barabara ĩyo mũkĩambata ũguo harĩa he kĩrĩma kĩharĩirwo kwĩ mahiga, mahiga mambĩrĩirie kũharũrũka hau, na nĩ mahiga manene. No rĩu kĩrathimo kĩa Ngai,
ndakoragwo ndahĩtũka ihiga rĩkahĩtũka thutha, ndahĩtũka ihiga rĩkahĩtũka thutha. Ũguo gũtirĩ ihiga rĩagũire mbere, gũtirĩ ihiga ndakinyangire. Ngĩrwo nĩ Ngai twahĩtithania na second. Ũguo nĩguo Ngai anjĩrire. Twahĩtithanio na second itanyihĩire ithatũ. Ngĩhĩtũka ihiga makĩambĩrĩria rĩu ikiai mahiga, rĩu ikiai mahiga. Na nĩyo macio ndũrĩ mũndũ ũngĩũria. Ũkuga nĩ mahiga mambĩrĩirie kũharũrũka, na makĩharũrũka mahiga marĩ manene mũno. Ngai witũ nĩ Ngai. No ngĩkorwo nĩ ndakĩhĩtũka, na ndingĩkwĩra atĩrĩrĩ atĩ kũrĩ ũndũ ngari yekirwo, kũrĩ ũndũ gwathire, no nĩ ndamonire na ngĩrũgama handũ ndĩramenya matiĩharũrũka ngĩmerorera. Ngira Ngai ũguo nĩguo wĩkaga andũ aku. Twaga gũtongorio nĩ itu nĩkĩ? He maũndũ marĩa mũgwanja ndamwĩra makoragwo thĩinĩ wa itu. Itu nĩ rĩtongoragia mũndũ ũtĩĩte thabatũ ya Ngai. Gũtĩĩa tu thabatũ ya Ngai. Itu nĩ rĩtongoragia mũndũ. Itu nĩ rĩtongoragia mũndũ ũtĩĩte mathani 10 ma Ngai. Na tareke ngwĩre tũkwamba kũgweta matatũ. Itu nĩ rĩtongoragia mũndũ ũtĩĩte thabatũ ya Ngai, mũndũ ũtĩĩte mathani 10 ma Ngai, na wandĩke handũ. Na itu nĩ rĩtongoragia mũndũ ũtĩĩte maguta ma Ngai, na mũndũ tamenyeraga maguta ma Ngai. Ũngĩnyarara maguta ma Ngai, itu rĩa wega nĩ rĩkwehagĩrĩra. Na itu rĩrĩ rĩtongoragia andũ a Ngai nĩrĩo rĩkoragwo rĩkuĩte riri. Ũririkane Musa akiuma kĩrĩma-inĩ, aikũrũkire na riri wa Ngai, nginya nĩ wacinaga andũ maitho. Rĩu nĩ itu rĩa riri. Bwana asifiwe sana. Ũguo itu nĩ rĩtongoragia mũndũ, rĩkahumba mũndũ riri. No nĩ kũrĩ andũ arĩa rĩtongoragia. Bwana asifiwe sana. Tondũ thabatũ cia Ngai ciatuĩkire thikũ cia nyama, ciatuĩkire thikũ cia gũthiĩ swimming, ciatuĩkire thikũ cia itatĩ, citiatuĩkire tũticikuaga arĩ ũndũ serious wa gũthiĩ kũrutĩra Jehova Ngai magongona. Ona tũthiaga arĩ mũtugo. Tũthiaga arĩ mũtugo. Nĩ kũrĩ gũtĩĩa thabatũ ya Ngai, no tũtimĩtĩaga, na hau ũnyite na ũrũmie. Nĩ kũrĩ gũtĩĩa mathani 10 ma Ngai, na hau ũnyite na ũrũmie. Na gũtĩĩa maguta ma Ngai, macio mangĩ mana no tũkwaria, na ti atĩ matirĩ mũtwe me mũtwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ werwo mothe rĩ wahota kũriganĩrwo. Itu rĩrĩ inene rĩiyũrĩte mwaki nĩrĩo mũnabii wa Ngai Ezekieli onirio. No mwaki ũyũ wĩna ũtheri ũramũrĩka ũndũ ũtarĩ wa kawaida. Ũtheri ũrarĩra thĩ yothe, ũtheri ũrarĩra gĩtuamba-inĩ kĩrĩa marĩ, ũtheri ũrarĩra rũĩ-inĩ rũrĩa rwa Kebari kũrĩa marĩ. Na nĩ waigua nĩ hĩndĩ ya mũthamaki wetagwo Jehoiakini. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome laini ĩyo ĩngĩ. Na nĩ waigua atĩrĩrĩ, guoko kwa Jehova gũgĩkĩgĩa hamwe nake. Na wanaigua guoko kwa Ngai nĩ kwagĩa igũrũ rĩa mũndũ. Wanaigua guoko kwa Ngai nĩ kwagĩa igũrũ rĩa mũndũ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, menyerera. Menyerera. Ndũngĩhota gũtua cira wa mũndũ ũcio, ndũngĩhota kuorota mũndũ ũcio, ona ndũngĩhota gũtaũkwo nĩ mũndũ ũcio ũrĩa meranaga na Ngai wake. Cira nĩ ũtuagwo na njĩra ya meciria, tondũ mũndũ nĩ wa gũtua cira, no ndũrĩ mũhe gĩtĩ gĩa gũikarĩra ũtuĩke jaji wa mũndũ ũcio mũriganĩtie. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndiũĩ kana nginya hau nĩ tũranyitanĩra. Na itanathoma laini ĩyo ĩngĩ, na itanacokera ĩno ya 4 na ya 5 rĩ, tareke njigue kana he mũndũ wĩna kĩũria nginya hau. Na nĩngenaga nĩ inyuĩ tondũ mũragia ciũria cia maandĩko. Ũkĩ wa ngoma nĩ tũkwaria ũhoro waguo.
nĩ ihinda rĩaguo rĩu naguo nĩ wakinyĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Kana he mũndũ wĩna kĩũria kĩngĩ ta gĩkĩ hau ha ũkĩ wa ngoma? Bwana hau Sara aroria. Bwana asifiwe sana. Ũkĩ wa ngoma nĩ twaũhutĩtie hĩndĩ twaragia ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Johana, tondũ irio ciake ciarĩ ngigĩ na ũkĩ ũyũ wa ngoma. Inyuĩ mwĩciragia ta wĩtagwo ũkĩ wa ngoma nĩkĩ? Mũrĩ o hau ha ũkĩ wa ngoma? Mwathani arogocwo kanitha. Bwana asifiwe sana. Mũndũ gwĩtwo Johana Mũbatithania, irio ciake ciarĩ ngigĩ na ũkĩ ũyũ wĩtagwo ũkĩ wa ngoma. Na nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ mũririkane Johana nĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, nĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, sorry. Nĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, no ithe nĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Rĩu twacoka thĩinĩ wa Luka. Bwana asifiwe sana. Asa ndukoragwo wĩ ũkĩ mũthahu. Ndukoragwo wĩ ũkĩ mũthahu. Hau ndũgecirie ũguo ndukoragwo wĩ ũkĩ mũthahu. Bwana asifiwe sana. Mũciarithanio wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ woimire kũ na kĩrĩkanĩro kĩerũ? Kũnyitithania kĩrĩkanĩro kĩerũ na kĩrĩkanĩro gĩkũrũ rĩ, kuoimire kũ ariũ na ithe witũ? Tara mũndũ gwĩtwo Zekaria. Nĩ ũĩ Johana nĩwe wagĩrĩire, kehũthĩra kiugo gĩkĩ nĩgetha tũnyite, nĩwe wagĩrĩire gũkorwo arĩ PA wa Jesu Kristo, tondũ kũringana na ũrĩa maandĩko mamũdescribaga, tondũ okĩte gũtheria na gũgatuĩka atĩ kwĩna mũndũ ũkwanĩrĩra werũ-inĩ. Kwĩna mũndũ ũkwanĩrĩra werũ-inĩ, no maandĩko macio aranĩrĩra namo mekũ? Me thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Tithondekani njĩra cia Mwathani, rũngariani njĩra ciake. Maandĩko macio aranĩrĩra namo werũ-inĩ rĩ, Johana ũyũ Mũbatithania nĩ maũ? Nĩ ma Isaia. Bwana asifiwe sana. Mũciarithanio wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, tondũ Jesu aciarirwo mũndũ, waciarithanĩrio nĩ mũndũ. No hatũtitaũkagwo Johana Mũbatithania arĩ ndaraca nene mũno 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 ya kũrenga ũthĩnjĩri harĩ ithe Zekaria. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũthĩnjĩri woima he Zekaria, Johana aciarwo watigarĩrĩire kũrĩ mũndũ wetagwo Simeoni. Na Simeoni akĩaria ciugo nditũ mũno, na ciugo ciĩ thĩinĩ mũno, rĩrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo aciarirwo, atwarĩrwo amũiyũkie. Ũthamaki wa Zekaria nĩ wathenga, na mũriũ wa Zekaria nĩ Asha marĩ o nderĩ gatagatĩ-inĩ ka Elisabethi na nyina wa Jesu witũ. Bwana asifiwe sana. Jesu Kristo na Asha nĩ ũthamaki wake, na magĩkenanĩra mũno menda. Ciugo cia mũico iria ciaririo nĩ mũndũ gwĩtwo Simeoni ciarĩ ciugo cia ũtorania, ciarĩ ciugo cia ũhotani, ciarĩ
ciugo ngima ona umuthi na ciugo ikenagirwo matu-ini tondu ona Mwathani akimuyukia nigetha nake amwace in uthinjiri-ini Simeoni athire gukua oigire riu Mwathani ugira ndungata ino yaku uhoro no reke thie no horeri tondu thinjiri ni wakinyanira Johana ni muciare Jesu Kristo ni aciarwo no thinjiri uria maturaga metereire wa muhonokia ni wakinyanira akimwira ni hindi nguthie na nie ni ndakugira uhoro no nigenete ni tondu maitho makwa ni monete kuhonokanio wa Isiraeli ni Mwathani ni hindi ukunjugira uhoro nie na hindi ni mwana arera Mwathani arogocwo ndarera Joseph ndarera nyina Maria arera mwana anyonaga hindi iyo Jesu tahikuririe maitho nare wa thikũ 8 niwe areta Mwathani niwe areta Mwathani muthuri mukuru wa miaka mingi areta mwana wa thikũ 8 Mwathani na akamwira riu ni hindi ukunjugira uhoro na ni amuyukia ni ndakena tondu maitho makwa nimeyonera kuhonokanio wa Isiraeli riu Mwathani ni hindi ukunjugira uhoro ni ngomba yaku reke ndithire no horeri Bwana asifiwe sana reke ndithire na hinya wa Ngai reke thiga kome tuburi-ini twa maithe maitu na thayu na gikeno tondu ndatiga Isiraeli moko-ini mothinjiri mweru ndatiga Isiraeli moko-ini mothinjiri wina hinya na moko-ini mothinjiri wa kuukura ona tareke huthire kiugo giki nigetha utaukwo ona moko makwa ndikire Simeoni ri riu matingihota guita mburi thakame ni mathiru hinya moko makwa ndi Simeoni ri matingihota kunyita kahiu mathinje ng'ombe no Isiraeli ni ria honokio na njira ingi hindi wathinjiri Ngai aya maturite ni maturaga ngurunga ni maturaga mutito na ni maturaga kundu kwi magigi matunda ma githaka mariagwo no matunda ma githaka marumbuagio no ukiuyu gutiari na mundu wa kurumbuya ukiuyu gutiari na mundu wa kurora tondu wari muingi Bwana asifiwe sana na nikio wetagwo uki wa ngoma wetagwo uki wa ngoma tondu wariagwo ni mwihitukiri ona ni monaga ta ngomi ciukagira ikaria uki ucio ni monaga ta kuri maroho mokaga makaria uki ucio ni monaga andu aria mena daimono thuku a region matura mutitu nio mehunagia na uki ucio uyo gikora region akiria uki ukuga ni hey mwato ule ni mwato wa ngoma ni urarirwo ni mundu gwitwo mundu muna Ngai witu ni mwihokeku muno uguo ndiretagwo uki wa ngoma tondu ni muru no uria mugambo umaga no uria mugambo hitukaga na no uria mugambo waragio Mwathani arogocwo kindu tariu tondu andu aingi moi music yetagwo ngoma ri tagwo ngoma niki leo kuna ngoma kali sidivyo mnasemanga Elizabeth Wainaina karibu sana ndona we mugeni tutihuthagira emojis kigongona-ini uga amen kana haleluya Bwana asifiwe sana na Ngai akurathime ni gwetekera kuingira kigongona-ini kia Ngai na Ngai akuonekanire no ria wiririirie Ngai agwikire guo Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku wetagwo uki wa ngoma tondu weturagia githaka na maroho weturagia githaka na hitukiri gutiamenyekaga muthuinu gutiamenyekaga murumbuya no gutiamenyekaga murori no gutiamenyekaga muhandi no Bwana asifiwe sana na riu ni ikinya ria mbere ria uki wa ngoma na niguonete ciuria ingi nyingi hau na nigwendaga kwamba gucoka cokia ciuria tutanaingira urutani wa thiini muno to he handu tugukinya
twike ati twage kuria ciuria uhoro wa uki wa ngoma na no tuguthi na mbere ngigucokagiria tondu ni uhoro uguthi ugitaukagwo kahora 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 ni uki utari mwene ni uki utari na mundu wa kurumbuia no ndwari uki muru na ndwari uki murume na ritwa ngoma ri ligitaurwo ri ni kuri uria likiugaga iguru likiemuka ni kuga atia. Bwana asifiwe sana. Sati ino yakwa ino njikirite ino niri runo kana nyamu twitaga boda haha ugu sati ciakwa nyingi ni nyendete sati ciina boda haha kana haha karuno gaka ri no gatumuke tugi atiriri karuno gaka ni gutumuka gatumuka iyo nguo ndiri na thina no gutumuka yatumuka na ni kuri gutaruka igitarukira haha sati iyo yataruka handu horu tondu ndingicokeka no ikirikire kiraka kwemuka nita gutaruka na gutumuka mwathani arogocwo iguru rikiemuka undu rigucoka rihingane na ricokane o uria rioima kwemuka ni kuonania uhoro ucio ni muhuthu kwemuka ni kuga undu ucio ni muhuthu na wahutha niki ni tondu wa mundu uria wona iguru riemuka Ngai ni ahuthagia cira Ngai ni ahuthagia undu ni tondu wa mundu uria ratongaria kirinde giake Ngai ni atongoragia mundu tariu Isiraeli ria huthagirwo ni uhoro tondu iguru ni riemukagira Musa na njira huthu muno tatara maita maria Musa athire kwa Firauni akimwira garekereria andu Ngai mathie makamutungatire iguru ni kwemuka riemukaga tondu kwarekererio thuya thuya ciitagwo tena iroboto ciitagwo tena na githungu ke tugiciite thuyas to ni ndiraririkana ndikanci ciitagwo pli sijui ni mukunjira. Bwana asifiwe sana. Iguru yarekererio thuya kuria kwa Mumisiri. Bwana asifiwe sana. Makariyo ni thuya Firauni akamenya iguru ritingihinguka ni undu wake no iguru no riemuke ni tondu wa Musa ndagika nyinyi ricoka ni uria riuma o andu ngiuga ni rikwamukite ni kuri mundu ngigucokeria uthi wa nguo eno uge haya na atuma wega atuma wega uria yuma exactly tondu ni gutumuka nguo ĩyo ĩtumukite citagwo ndakenyita riu Ngai agathia Musa agathia karia na Ngai Musa athiaria na Ngai thuya igathenga iguru rikemuka ndagika nyinyi na ligacoka uria riuma ligathengia thina wa thuya. Bwana asifiwe sana. Uguo iguru riemukagira andu aria mari hakuhi muno na Ngai. Tariu Jesu ndoimirie hingukiirwo ni itu ni kwemukirwo emukagirwo ni itu na iguru rikaigua iguru ria hingukire o riria ri moko-ini ma mundu ugwitwo muru wa tatawe Johana Mubatithania first cousin yake mai-ini nigetha kirinde giki kione iguru rikihinguka ria hingukire Johana nigetha confirmirwo na mugambo kiuma matu-ini na mugambo uyu menye uria Musa aragio naguo ni Ngai Isiraeli ritiaiguaga no tondu Jesu okite ni tondu wa kirindi mugambo uria waririo ni Ngai ati uyu niwe muru wakwa uria nyendete muno mugambo ucio ni werekeirio kirindi-ini kirindi ni kiahinguriirwo iguru rikiigua mugambo. Bwana asifiwe sana. Uyu niwe muru wakwa uria nyendete muno muiguagei kirindi gikiigua ndika no anyita Musa kirima iguru aragerio ni Ngai ari wiki ona Haruni na Huri matiaiguaga uria Ngai arariria Musa no haha Jesu Kristo tondu okite ni tondu wa mehia makwa ni tondu wa mawaganu makwa ni tondu wa mehia maku na ni tondu wa mawaganu maku iguru rikihingukira kirindi nigetha kiiguo mugambo wa confirmation ati uyu niwe muru wakwa uria nyendete muno muiguagei.
Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ kũhingũka na nĩ kũrĩ kwemuka, no ciothe ikoragwo tarĩ ũndũ ũmwe, no itikoragwo arĩ ũndũ ũmwe biũ 100%, tondũ nĩ ta cati gũtarũka haha na cati ĩno gũtumũka haha. Nyenje ciĩtagwo cockroach. Hau nĩ njũĩ, njũria inyenje ciĩtagwo atĩa na gĩthũngũ, ngũmwĩra o rĩu. Ciĩtagwo cockroach. Tondũ ndatũire njĩraga na kĩarika rĩakwa niĩ ndirĩ cockroach ni. Rĩu kau gatiriganagĩra, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwendaga gũcoka na thutha nĩ tondũ wa ciũria itanakĩra, tondũ twakĩra haha na tũgĩkinya chapter 3 nĩ gũkorwo kwĩna maũndũ mena cama mũno na mena ũndũ mega mũno. Ndwĩtagwo ũguo nĩ wanyita atĩ ũũgĩ wa ngoma, ndwĩtagwo ũũgĩ wa ngoma tondũ nĩ ũthũirwo, tondũ nĩguo warĩagwo nĩ andũ a Ngai, nĩ tondũ wa kũrĩa warĩ. Na no kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũgũthiĩ tũkĩũtaũkagwo. He ciũria ingĩ ikũrĩtio haha na ndiraciona, na nĩ ngwendaga kwamba gũcokia ciũria nyinyi tondũ nĩ njũĩ mũrĩ ona ciũria. Hau haitu nĩ twathathaũra hanini. Ũũgĩ ũcio nĩ ndwamenyekaga no wariĩraga njũkĩ icio kana no waci ndĩna. Mũtumia wĩhokeirwo ũthĩnjĩri nĩagĩrĩirwo kũhanda igongona na ndarĩ mũthuri. Kĩu nĩ kĩũria kĩega, kĩũrio nĩ evangelist. Ndĩciragia nĩ ũũkĩ mũthahu. Aca ndũkoragwo wĩ mũthahu, ndũkoragwo wĩ mũthahu. Bishop, hau harĩrĩa itu rĩa Ngai rĩaharũrũka kĩgongona ndinanyita, rĩkoragwo rĩkuĩte kĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ rĩkoragwo rĩkuĩte, ndakwĩra ngũgũthomithia tu o maũndũ 7 marĩa makoragwo makuĩtwo nĩ itu. Na video Joseph kũratuĩka ndarĩkĩria na kĩrĩa kĩu nĩ ũkorora. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Elizabeth Lagicokia ngatho, most welcome my sister. Ndinona he ciũria kuonete nyingĩ. Igũrũ rĩkĩemuka nĩ kuuga atĩa? Nĩ mwanyita hau ha igũrũ kwemuka? Bwana asifiwe sana. Na ũhoro wa igũrũ kwemuka nĩ mũndũ, no nginya mũndũ ũcio akorwo ti ũhoro wa itherũ. Tarĩu Jesũ arĩkia na arutwo ake, arĩkia gũkua na arĩkia kũriũka, harĩ oimĩrĩire arutwo ake, nĩ itu rĩokire na rĩkĩmuoya. Itu rĩ wĩra mũingĩ, rekei ndĩmwĩre, na ndũkanathake na itu, na mũndũ ũratongorio nĩ itu rĩa Ngai ndũkanathake nake. Menyagĩrĩrai, menyagĩrĩrai. Bwana asifiwe sana. Ti rũgano rwa heavenly experience, tiga ngĩthiĩ igũrũ ngĩona kwĩna mahũa maingĩ, gĩcoka ngĩũka ngĩmaka ngĩkora ndĩ thĩ. Tareke twĩcirie ũhoro wa mũndũ wa Ngai wetagwo Paũlũ, na twambe twĩcirie hĩndĩ ĩrĩa etagwo Saũlũ. Saũlũ rĩ, githĩ ndakĩrĩ mũnyariri wa kanitha? Mwito wa Saũlũ watariĩ atĩa nĩgethetwo Paũlũ? Nĩ atĩa gwathire, maandĩko moigaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ mũndũ etagwo kũringana na ũrĩa atariĩ. Hũthĩre kiugo kĩega kana gĩtarĩ kĩega. Paũlũ arĩ mũtumumu, nĩkĩahũrirwo na ũtheri. Na agĩtwarwo kwa mũthĩnjĩri Ngai wĩtagwo Anania, agĩikara thikũ 3 kuo akĩhoyagĩrwo, ngaracu ikĩgwa maitho,
Ũguo agagũtungata Ngai nĩ ũtumumu. No rĩrĩa ũtheri wokire, maitho make makĩhingũka, akĩigua mũgambo wa Ngai ũrĩa we. Akiuga niĩ ũyũ haha Mwathani. Akĩũrio ũnyariraga nĩkĩ? No maitho erigithire. Nĩ kũrĩ andũ magagũtungata Ngai to nĩ itumumu. Na ti itumumu cia gũtumuma na maitho, nĩ itumumu maũndũ-inĩ. Na reke ngwĩre, nĩ hũthagĩra kiugo gĩkĩ na ngakĩhũthĩra ndĩ nyiki itekwanĩrĩra mũno. Saũlũ rĩrĩa arĩ mũkĩĩgu mũno, nĩkĩo oragia kanitha. Arĩ mũndũ mũkĩĩgu mũno. No ũũgĩ wa Ngai ũkiuma igũrũ, ũtheri wa Ngai ũkiuma igũrũ, na nĩkĩagarũrĩirwo rĩtwa. Bwana asifiwe sana. Ũcio nake mwĩto wake waigwo hana atĩa? Ta njĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa oragaga rĩ, one Ngai-inĩ rĩ, githĩ ndũrona ũrĩa onirio rũkũngũ? Ahũragwo akarora na hamu, ohagwo akarora na hamwe, o ũrĩa aherithagia thĩnjĩri Ngai, o ũrĩa aherithagia kanitha wa Ngai, akĩgerera ruo-inĩ, nake agĩtoria. Na hĩndĩ wagerera ruo-inĩ, ũthamaki wa Ngai ũgĩkorwo ũgĩtwarana hamwe nake. Bwana asifiwe sana. Uthamaki wa Ngai ũgĩkorwo ũgĩtwarana hamwe nake. Ũtugi wa Ngai ũgĩkorwo ũgĩtwarana hamwe nake. Na akĩheo ũũgĩ wa watho. Okoheo andũ wale na watho mũhiũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paulo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na o hau etĩirwo. No mũrũithe itũ Stefano na irio thĩna. No tũratwarana. Atĩ haha tũroiga Lucia rori atĩrĩrĩ. Ũyũ wa Njirũ wa Njoroge. Haha tũroiga rũhuho rwa kĩhuhũkanio nĩ ũndũ ũmwe na rũhuho rũrũ rwa mĩgendere ya Jehova, ngoma ciaka. Bwana asifiwe sana. Kiu nĩ kĩũria kĩega. Kiu nĩ kĩũria kĩega mũno. Rũhuho rũrũ nĩ kũrĩ rũhuho rũkaga rwĩ rũceke na rwĩ rũtungu mũno, na rũngĩ rũgoka rwĩ rũtungu mũno. Na nĩ kũrĩ rũhuho rũkaga rũrĩ rũhuho rũnene mũno, no nĩ mũgendere wa Jehova. Na ngwĩre ũndũ, rũhuho rwa mũgendere wa Jehova nĩruo ruonekaga rũkĩninana, nĩruo rũninanaga. Andũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja arĩa manakorwo nĩ huho icio iria cianambũra nyũmba, gũtirĩ rũhuho rũkaga kĩmumũrũkagwa, rũkaga ũguo rwa gũthĩrĩrĩka, ũkamenya ni Jehova ũrathambia na ũratheria. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũgendere wa Jehova kaingĩ na kaingĩ ũkoragwo ũgĩtheria kana ũkoragwo ũkĩhũra. Na nĩkĩo ndakwĩra ningĩona nĩ rũhuho rũu rwa mũgendere wa Jehova nyambaga kũrũgama na ngaruta nginya ngũbia. Ndakwĩra ũhoro wa ngũbia nĩgetha ũnyite how serious it was. Tondũ nĩ ũhoro mũritũ nĩgetha wone maana ya rũhuho rũu. Rũkoragwo rũkĩgitĩra, rũkoragwo rũkĩnina. Bwana asifiwe sana. Na nĩ rũnũhaga nginya nyũmba cia andũ, nĩ rũnũhaga nginya biacara cia andũ. Rũhuho rũu rwambaga gũka rwa gũthiũrũrũka, rũgathiũrũrũka, rũgacoka rũgoka rumanĩte thutha. Rũrĩa rwambagĩrĩra, rũrĩa rũheaga andũ sign kaingĩ na kaingĩ, na ndirĩ na nganja ngiuga ũguo, rũhuhaga nginya mĩrũri, rũgĩũka rwĩ ngoma ciaka. Wonaga tũtambaya twanyu na igũrũ, tũroretio na igũrũ. Mbeca cianyu ikombũrũ ici nĩ mwaregire kũrutĩra Ngai. Nyũmba cianyu ikambũrũ ici nĩcio mũtũragia mawaganu. Nĩ ndacithengia. Na no tũgũthoma ũhoro wa huho thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Kwanja Ezekieli ĩna huho nyingĩ. Ũguo nĩ woe karamu na kawaratathi na ibuku, ti karatathi na notebook.
Bwana asifiwe sana. Rumomoraga nyumba na rugatharia igatuika thegethege. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũhuho kaingĩ nĩ ruonekaga mũthenya. Kaingĩ rũhuho nĩ ruonekaga mũthenya rĩrĩa andũ mena ũira wa kuona. Rĩrĩa andũ mena ũira wa kũigua. No gũtikĩrĩ hĩndĩ Ngai atangĩrekereria rũhuho arĩ mũthenya kana ũtukũ. No rũhuho rwa ũira wa Ngai, rũhuho rwa ũira wa Ngai nĩ rũtwaranaga na ũtheri wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Itu rĩ, ndĩmũrie kĩũria rĩ, rĩtongoragia andũ mũthenya kana ũtukũ? Itu rĩtongoragia andũ mũthenya kana ũtukũ? Rĩatongoririe Kengũri na kĩrĩa gĩa Isiraeli, rĩatongoririe Isiraeli mũthenya kana ũtukũ? Bwana asifiwe sana. Nĩ nahumwe we mwoguo woiga wa njĩrũ nĩguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Yes. Ngai witũ amũrathime. Na Ngai witũ amũririkane. Tondũ nĩ mũĩ. Nĩkĩ kĩratũma ũtheri ũyũ naguo ũroima mwaki-inĩ ũyũ ũkarĩrĩmbũka ũtunĩhĩte ta ũũkĩ wa ngoma ũrigicĩirie itu mĩena yothe? Nĩ tondũ wa nduma ĩrĩa ĩgũkorwo kuo. Nĩ tondũ wa nduma ĩrĩa ĩkuonekana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ tũgũthiĩ kahora, tũtigũteng'era, nĩgetha tũnyite na tũtaũkwo. Na ũhoro wa itu nĩ mwarie. Ũhoro wa itu nĩ mwarie mũno. Na itu ona rĩo rĩ, rĩtihutanagia na ũthamaki wa nduma. Ũnyite hau. Ũthamaki wa nduma wagithagio njĩra nĩ mwaki. No ti itu. Bwana asifiwe sana. Kũu guothe nĩ tũkũhĩtũkĩra. Na nĩkĩo ndakũria ibuku rĩa Ezekiel nĩ rĩrabatarania ũkorwo wĩkini mũno na ũthikĩrĩrie mũno, tondũ nĩ iritũ no tũtirĩ twarĩciria. Tũtirĩ tweciria Ezekiel nĩ mũnabii mũthĩnjĩri Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wakĩigua harĩa ũhoro wambĩrĩirie hĩndĩ ya mũthamaki wetagwo Jehoiakini, na maikarĩte mĩaka igana kuma matahwo, thikũ cigana na mĩeri igana, no Ngai akĩreka igũrũ rĩemũke nĩ tondũ wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Ezekiel. Bwana asifiwe sana. No thikĩrĩrie mũno ũhoro wa mũtamũkĩre wa ciugo tondũ cioneki irionire nĩ cioneki cia Ngai. Nĩkĩ gĩatũma ciĩtwo cioneki cia Ngai? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩ gĩatũma ciĩtwo cioneki cia Ngai? Nĩkĩ gĩatũma? Mũndũ gwĩtwo Jeremia, mũgambo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Jeremia akĩrwo atĩrĩ. Nake ũyũ araria ũhoro wa cioneki cia Ngai. Ndakwĩrire mũtamũkĩre ndũkoragwo arĩ ũmwe. Ũrĩa Isaia aratamũka,
uria mundu gwitwo Jeremia aratamuka na uria Ezekiel aratamuka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Cioneki cia Ngai nĩcio ndĩrenda ũtigwo ũgĩciria ũhoro wacio. Njũrie kĩũria kĩhũthũ, ka icio ingĩ ikoragwo cirĩ cia kĩ? Kacioneki iria tuonaga tarĩ irĩkũ? Itikoragwo ci cia Ngai. Kairoto iria turotaga itakoragwo ci cia Ngai. Tondu ici cia Ezekieli mũnabii wa Ngai cietwo cioneki cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩoneki kĩa Ngai nĩ kĩa magegania mũno, tondũ ti mũraika ũragũthiũrũrũkia matu-inĩ ta ũrĩa athiũrũrũkirie mũndũ ũgwĩtwo Johana. Nĩ Ngai mwĩnake. Ona Ibrahimu onaga cioneki cia Ngai, tondũ Ngai aceraga nginya gwake mũciĩ. Ti cia gũtũmanĩrwo cia araika. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ macio ũguo nĩguo makoo mahana. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe Ngai anyumĩrĩire ngĩthiĩ Kawangware. Ngĩrwo tiga kũgerera njĩra ĩno mũthuri, gerera njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Ngĩigua ndang'ũrĩka, no Ngai ndarekaga ũrĩkie kũng'ũrĩka. Ngai ndarekaga ũrĩkie kũrakara. Gerera njĩra ĩno, tiga kũgerera njĩra ĩno, thiũrũrũka ũguo. Ngĩthiũrũrũka ũguo ngiuma na ũthĩĩro. Ngĩkinya harĩa ndapakaga ngari. Nĩ mũgambo wa Ngai. Ti kĩoneki ndona, nĩ mũgambo wa Ngai wa kwarĩria. Ngĩkinya ngĩkora kũndũ kũu kuma harĩa ndiũĩ kana hetagwo Kongo kana hetagwo atĩa. Gũkũ ũguo henjetwo marima mangĩthirĩra mũndũ. Ũguo nĩ ingĩathĩnĩkire. Mũgambo wa Ngai nĩ ũgũtharaga. No gũtharaga hau na hau. Araika nĩ matũmagwo na nĩ mũikarangaga nao. Na nĩ makũgaindaga wega. Na nĩ makũhĩtũkithagĩria mwaki-inĩ. Na araika no ũhote kũmanyita ũgeni. Na kũrĩ araika mũndũ. Na hau naho no hangĩ. Bwana asifiwe sana. Cioneki cia Ngai ikoragwo arĩ direct. Ikoragwo arĩ direct. Tarora ũrĩa aririe na mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu kũndũ kũrĩa rĩ, no kuoneke andũ maigana ũna nĩgetha tũhote gũkũhonokia. Kũndũ kũrĩa rĩ, nĩũĩ mwaki wa Sodom na Gomora warĩ wa marakara. Bwana asifiwe sana. Nikĩo ndakwĩra ti ta Johana wehokeirwo mũraika akĩmũthiũrũrũkia igũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwaki ũrĩa waitĩkire Sodom na Gomora warĩ mũhiũ, tondũ warĩ wa marakara ma Ngai na ti araika manengeretwo kĩbiriti. Ũngĩthoma ũhoro wa mwaki ũcio na nĩũmakagia mũndũ.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno. Nĩndona arĩ wega ũguo mũrangie ciũria ũguo, tondũ nĩtũgũthianga. He mũndũ wa Ngai werirwo kĩrĩa arĩe na anyue. Arĩ ũrĩkũ? Akĩrwo tondũ nĩũgũthiĩ matukũ maingĩ. He mũndũ wa Ngai werirwo ũkĩra ũrĩe na ũnyue Elija, ti hĩndĩ rĩa kwĩhinga. Elija kũranaga mahinda ma kwĩhinga mũrũ wa ithe witũ. Ũkwendaga kũbambata kĩrĩma, amba ũrĩe na ũnyue. Oka ndĩmwĩrire na nĩ kĩũria ngũrĩtie. Rĩu niĩ nani ndĩ mwarimũ ũrĩkũ ũragia kĩũria nyitĩte anja. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ Elija. Na nĩwona ta rĩu tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Ona ũngĩcokia kĩũrio kĩa mũnabii ũcokie Jeremia, nĩ tondũ Jeremia nĩwe wĩ mũtwe. Jeremia nĩwe wĩ meciria-inĩ. Reke ningĩ ũnyite ũhoro wa Ezekieli. Bwana asifiwe sana. Mũgambo wa Ngai ndũrigaga. Mũgambo wa Ngai ndũrigaga. Tondũ ndũkũmakagia. Ona ũngiumĩrĩrwo nĩ araika Ngai ũtukũ wĩ toro, toro ũcio nĩ ũgĩaga na thayũ na gĩkeno. No araika ndumona mangĩũka mehumbĩte nguo njerũ, nĩ kũmakomakaga na ũkaigua guo na ũkambia kuga mbu. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndarakarĩte mũno na ngarakara na Ngai akamenya ndĩ mũrakaru. Ngai nĩagũtũmagĩra araika agũgũkenia. Nĩhokaga ũndũ na wĩtoro, ũkareherwo kĩroto gĩa gũgũkenia. Ona ũgakoraga nĩ ũinĩirwo, ũgathiĩ kũndũ kwĩna rwĩmbo rwa Ngai, ũkaigua presence ya Ngai ĩharũrũkire, ndũngĩtwarwo ndaci-inĩ, ndũngĩtwarwo nyĩmbo-inĩ iria irainwo. Bwana asifiwe sana. Kana iria ciĩ nenda-inĩ, ũgũtwarwo rwĩmbo-inĩ rwanyu, rwĩmbo rũgũtoria. Na mũraika wa Ngai ndarĩ guoya. Bwana asifiwe sana. Na Ngai rĩngĩ no ũmwe nĩagĩũka gũkwarĩria mũthuri mũnene ũtarona. Mũthuri mũnene ũtarona. Ti atĩ Ngai ndamumagĩrĩra. Ngai nĩamwĩonithanagia na nĩamumagĩrĩra. No inyuĩ mũmwĩtaga kĩmũthuri. Kĩmũthuri gĩũkire. Niĩ ndora ndarora kĩmũthuri kĩu ndona ndirona mũico. Ndarigwo kaĩ Kaini okire, Kaini ariũkire. Ũkambĩrĩria kũruma Ngai ta Mephibosethu. Akĩaria ũrimũ metha-inĩ ya mũthamaki. Na Ngai nĩagũcereire. Ndona kĩmũthuri, niĩ ndora ndamenya kĩmũthuri kĩu ndingĩenda ũhoro wakĩo. Bwana asifiwe sana. Igũrũ rĩgagũkenia, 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 rĩgagũkenia. Ũgokĩra ningĩ ũriganĩirwo nĩ maũndũ marĩa moima. Bwana asifiwe sana. Ũgekenera. Na kwanja nĩndirikana hĩndĩ ĩyo ndarĩ na kĩgongona kĩritũ mũno. No guoko kaũndũ tu. To Saitani arĩ o wĩra-inĩ. No Ngai agakũria mwe hamwe nake ũkona atĩ ũinĩirwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũgambo wa Ngai ndũngĩriga. Na mũgambo wa Ngai reke ngwĩre, ona ũthekaga na ngoro. Ũthekaga na ngoro ũrĩ o wiki. Mũgambo wa araika Ngai, araika magĩũka gũgũteithia, tondũ araika mokaga mbara we. Araika nĩ arui na nĩ arũrũ. Nĩ ũiguaga nĩ wahotanĩrwo ũndũ ũrĩa uma thĩinĩ waguo. Na araika nĩ makũrangagĩra ũkiumagara na ũkĩhũndũka. Nĩo magiragia wone mĩtino ya barabara. Tondũ nĩ ũkoragwo ũthiĩte barabara ũkaigua ngari yakinya breki na ima speed ya igana bua, ĩkarũgama haha. Ũkarora ngari ĩyo ũguo, ũkaigua andũ na kũrĩa maroiga mbu na no we nĩ ũhonokirio nĩ mũraika na ngari ĩyo yakinya breki na warũga bara. Ngai akũhonokagia, araika ake makũhonokagia na njĩra hũthũ mũno.
Rĩu maũndũ macio nĩmo tũgũthiĩ tũkĩmenyaga, tũgĩtaũkagwo, tũgĩthomaga. Bwana asifiwe sana. Na nĩ gĩkeno kũrĩ niĩ onawe nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩho na ũthikĩrĩrie ũrĩa Ngai arenda na ibuku rĩa Ezekieli. Na ndiũĩ kana nĩ ũĩ no ũkũrane kĩroto mũndũ ahetwo nĩ Ngai gĩaku na kĩroto kĩa ngima na ũcũrũ. Tondũ kũherethu na nĩwe mũndũ ũrĩa mũũgĩ mũno rĩ, oigire ũingĩ wa ndeto nĩ itũmaga mũndũ arote. Nĩwe na ũingĩ wa kũigua maũndũ, ũingĩ wa kũigua maũndũ no ũrote ũru naniĩ, tondũ nĩ matũhũhũ. No ndote ũru nawe. Githĩ tiho tũkĩrĩ rĩu, Mwathani arogocwo, nĩgetha tũtaũkwo nĩ iroto cia thĩ na iroto cia igũrũ. Tondũ nĩ kũrĩ na tofauti nene mũno. Nĩ kũrĩ andũ biũ biũ maragĩrio nĩ Ngai ũrĩa we, na nĩ kũrĩ andũ biũ biũ marotaga na maũndũ marĩa maiguire na maũndũ marĩa manyitire, nĩgetha kiugo kĩa mũndũ ũrĩa mũũgĩ kĩhinge. Atĩ ũingĩ wa ndeto nĩ itũmaga mũndũ arote. Rĩu ti andũ aingĩ makoragwo na magĩkĩgĩa na tofauti ũhoro wa iroto cia matũhũhũ. Na nĩ kũrĩ andũ aingĩ anyu mangĩrota maingatwo kanitha, kana omenwo na omenwo. Ũngĩkorwo no ũkĩingatwo kanitha nĩ kĩroto, kana ũkĩmenwo nĩ mũtungatĩri Ngai nĩ kĩroto, tiga nĩ ta niĩ ndĩũĩ na nĩ nyamũkagĩra, ndaigua nĩ kĩa ngima ngakũrũnga, ndaigua nĩ kĩa Ngai ngakwĩra reke tũhoe na tweterere Ngai. Na tondũ Ngai nĩ arakarĩtio nĩ ithuĩ nĩguo agĩtũma narĩ Ngai tũrekere. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũhotanĩra. Ũguo nĩ tũgũthiĩ tũkĩmenyaga na tũgĩtaũkagwo. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, nĩ harĩ hĩndĩ ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrota. Nĩ harĩ hĩndĩ ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kuona kĩoneki. Ta tigwo gĩciria ũguo. Nĩ twambĩrĩirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ maingĩ mega motugi, na Ngai amwĩke maũndũ mega mena thayũ, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega mena gĩkeno, na Ngai amũtoranĩrie. Bwana asifiwe sana. Kĩũria kĩu mũnjokerie, kana nĩ kũrĩ hĩndĩ njagĩrĩru ya kũrota, kana nĩ kũrĩ hĩndĩ njagĩrĩru ya kuona kĩoneki. Hallelujah. Nĩ ngamwĩra gĩtũmi gĩa kĩũria kĩu mwandirikanie rũciũ. Hallelujah. No thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru. Nĩ tũkũmenya, nĩkĩo twĩ thukuru ithuothe tũmenye na tũtaũkwo. Ngai witũ aromũrathima, na Biblia ĩno nĩ ndĩretirio nĩ Grace. Grace ũmenyere ũndirikanie rũciũ kĩroko ngima nyume nayo ũthiĩ ũmĩthondeke ũguo rũingĩ. No tũkĩrĩ na ĩngĩ haha ya kũnyitĩrĩra. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie na mũhũthĩre na njĩra ya magegania, na Ngai witũ amũnyite guoko mũthenya na ũtukũ, na Ngai nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩguo nĩ biũ biũ nĩma ũguo mũroiga nĩguo, no nĩ tũgũgĩthoma. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai ũgĩe na inyuĩ, ũikare na inyuĩ, ũtwarane na inyuĩ, na mwĩtĩkĩre gũtungata Ngai ũrĩa we, na mwĩtĩkĩre gwathĩkĩra Ngai ũrĩa we. Bye bye. God bless you.